Thaa igĩrĩ na ndagĩka igũrũ no ndĩcokerie nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta twarie ciĩgiĩ biacara. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, ririkana twendaga kũrung'a ciĩgiĩ biacara na gũkorwo tũkĩongerera ũmenyo, koguo nĩ wega ũkĩnyitanĩre na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaria na tũkorwo tũgĩtereta maũndũ matiganĩte. O ta ndĩkwĩraga no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ mũtambo-inĩ itũ yothe. Kũrĩa mwena wa YouTube nĩ Kameme TV Kenya, wa wĩ Facebook no ũtwĩrorere gũkĩgerera Kameme TV Kenya live. We ũkĩrĩ mwena wa X onawe no ũtwandĩkĩre kũu na gũkĩgerera 21182 onayo akĩrĩ njĩra itũ ya SMS na nĩyo gũtwarĩria ũgagĩtwandĩkĩra ũgagĩtwĩra ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Zakayo agagĩkuona Danny Kimash, Kamsh Racha Jose, mũndũ ũgwĩtwo Leslie Maina, Jane Mwangi ona inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa mũtambo thengio mũno makĩria na mũnene wa Nyaga. Tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kayũ ka rũrĩrĩ na tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩendithĩria arĩa maraikarĩra kĩgerio kĩao gĩa KPSEA na kĩndũ gĩgwĩtwo KCSE magĩthiĩ na mbere tũkĩmendithĩria ũhotani. Ũguo tũgĩkĩre mwena ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo kayũ ka rũrĩrĩ Nengerie mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩgĩtũtirithia akĩona ageni aitũ nĩ makĩrĩkĩtie gũkorwo magĩgĩkinya nĩgetha tũkĩarĩrĩrie maũndũ matiganĩte. Ũmũthĩ we have Kimani in the studio, twĩna mũmbunge wa hau kabere wa kũrĩa mwena wa Bahati, mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kimani Mwangi onake nĩ mũthatharĩ wa maũndũ ma kĩũteti. Koguo tũkĩigue Kĩmani megũkorwo magĩgĩtwĩra atĩa o tũkĩroraga maũndũ marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. O rĩngĩ nĩ gũkwĩra ndũkae kũnyeganyega mũtambo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria tũkĩrĩ hamwe we harĩa hothe ũrĩ, onawe wĩ nja wa itoka cia Kenya onawe ũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. Tondũ ndagĩkwĩra nĩ ndithiĩte haraya no ndĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe koguo harĩa hothe ũrĩ twakorwo twĩtirithania nawe nginyĩra rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ, tũkorwo na tabarĩra njega, tũkorwo na ndereti njega nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrung'a maũndũ matiganĩte. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria na njĩra ya gĩtĩo ngorwo ngĩkĩnengereria mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro nĩgetha akorwo agĩtũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ, ikinya rĩa kayũ ka rũrĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na ateti na atongoria aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo mwaro kana ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ haha thĩinĩ wa Kameme TV ngakwendithĩria wĩroreri mwega ndũkae kũnyeganyera mũtambo. Oya, thank you. Mheshimiwa, tũraria nake haha Mheshimiwa Kimani Ngũnjiri nĩ arĩkĩtie gũkinya e thĩinĩ wa studio citũ na tũrĩ na njamba ya kũrĩa mwena wa Molo, Kimani wa Mwangi onake thĩinĩ wa studio na twĩ haha na nĩgetha twarĩrie twarĩrĩrie ciĩgiĩ bũrũri, ciĩgiĩ rũrĩrĩ nĩ tondũ rĩmwe tũkĩaria cia rũrĩrĩ rĩmwe mũndũ nĩ etigagĩra tondũ wa ũkabira na tũgũkĩrwo harĩa tũrĩ draga the line between being o rũrĩrĩ and being au bũrũri. Okay, no no gũgĩtema ndagĩtema ndikĩrĩ na ũru ndokana nĩgetha tũgĩcire tugakwaranĩria nĩ kwendana tũiga nĩ noru matigana kahiũ tondũ Tharaka Nithi nĩ marakanorire maĩ nĩ megũthĩnja kũratuĩka iruga nĩ rĩatĩra kũratuĩka rĩu no metereire tondũ wa kĩndĩkĩ koguo to nginya ĩthĩnjwo hĩndĩ ĩyo. Niĩ ndikwenda kwaria mũno na nĩngũnyite ũgeni na no ũtwarie kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya kana kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo tugaga wa mũrĩa gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene. Karibuni sana. Thank you so much. Mheshimiwa Kimani, karibu. Asante sana. Nĩ tondũ ndaigua nĩ wakira. Ĩĩ. Aya, Ndirakinya na ũmĩrĩ. Mũthĩ ndĩrona wĩna mũcemo wa kahiũ. Nĩ araria cia kahiũ mũno. Aria cia kahiũ. Ĩĩ, ndĩmeraga atĩ- njuga atĩrĩ mheshimiwa. Na mwambo mũru na mwambo mũru na wa itimũ. Ĩĩ, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũtegũtemwo ndwendaga kũgerekwo ithanwa na ĩtegũthĩnjwo ndĩonagio kahiũ. Koguo onokorwo nĩ yanora mũno, tiga kwamba kũmĩonia kahiũ korwo ndũrathĩnja. Tamba mageithie. Reka ngeithie shabiki aitũ Aha. a Kameme kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nao. It's quite sometimes na tũrĩ oho na tuge Ngai nĩ mwega Oya. tondũ nĩ atũigĩte na tũgakorwo tũkĩrĩ ho nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ona kũroka gũkĩra rũcinĩ na kũhota gũka studio, no kĩama kĩa Ngai na hinya wa Ngai. Maũndũ nĩ maingĩ na nĩ tũgũcokia ngatho na nĩ tũkwaranĩria na nĩ tugaga ti ithuogĩ mũno, nĩ kanya tũrĩ ga gũka haha. Oh, yeah. Koguo athikĩrĩria aitũ rĩrĩa megũtũrũnga na magatũhe ũhoro no wega, na ithuĩ tũkamahe ũrĩa tũĩ na magatũhe ũrĩa tũĩ, na tuge ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa Kameme gũtũheaga na kũhe arĩa angĩ mokaga kwaria nĩgetha twaranĩrie. Ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Reka tũkaranĩria, tũkamenya ũrĩa kũhana kũrĩa ground, nĩgetha tũkĩmenya thabarĩ ĩrĩa tũrathiĩ rĩ, andũ mathiaga mabangĩte thabarĩ Oya. Marorete kũ. Na nĩndakena gũkĩndehera nake maicani haha. Thank you so much. Na ũgĩtangatha ũgatangathaga Kĩmani wa Kĩmani, rĩu ũkarĩkia na kũrĩa ũkwenda kũrĩkia. Oh, sawa. Nĩ sawa. Na Kĩmani ti rĩtwa rĩa gũthakĩrwo. Tithire tå ihå. Kĩmani rĩ, ona kĩratũ gĩa Kĩmani kĩragĩkwĩra ti kĩhũthũ. Ona tiga nĩ harĩa kamera ĩtangĩona. Ũnaigua kahiũ kahiũ? Ona nĩ ngũkĩrorete ũguo Ndũkuonete? Na mwena ĩ. Kahiũ rĩu mwanja nginya watũma maicani rĩu arũga mwena ũyũ. Ndauga tauma njarĩ kũmũria wa gĩkĩ rĩ. Kũu gĩkĩ nĩ kĩa mwena ũrĩkũ? Gĩkĩ ona mũno nĩ atĩ ndũkĩngaithĩria angĩkorwo no tũigananie kũgũrũ ĩ. Ona rĩu nĩ ithuĩ tũtigĩtwo a kwendia guoya. Ĩ, haha nĩ twagũra Niĩ kĩa niĩ gũtirĩ kĩndũ itangĩruta nengere maicani tondũ nĩwe wĩho rĩu, no no ũritũ ũcio naguo ũcio nĩ ũiganĩte kũrũa mbara ĩrĩa ĩ mbere itũ. Nĩguo. Eh? Na mũthiĩre na kĩhoto, koguo gĩtirĩ kĩndũ itangĩaũra. Aca. Reke tũmenyerage. Ĩ, no kĩrĩa itangĩmũne no ũtongoria. Ũtongoria ndũneanagwo nginya irima, mũndũ arekagia atonye irima. Mũndũ ndagaga. Athuri maugaga mbũri ti marigũ. Kwĩrwo atĩa, Kim? Gũtirĩ na ũru. Aha. Yes, kuma itigana ona niĩ ndirĩ na ũru, no menyereirwo nĩ Ngai. Ĩ, na agakĩnjiguĩra tha, nĩkĩo ndĩkĩrĩ gũkũ. Njoke njuge ona gũikaire ũrĩa gũikaire, kaba muoyo. Oya. Koguo tũkĩrĩ kuo no tũrageria. Twetereire tũkĩone ũrĩa bũrũri ũyũ ũgũgĩikara. Ici nĩ iria ciĩrigithagia turi. No irĩturwo. Kĩmenya no irĩturwo. Ndagĩka ya mũico no kũrĩgĩa na kĩhonia, na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia waguo. Wega nĩ kwĩyũria ta rũrĩrĩ tũrũgamĩire kũ. Oya. Twĩ ta rũrĩrĩ, tũthomete atĩa na maũndũ marĩa marekĩka? Nĩ ũgĩ ũtũtongoretie ĩ, kana nĩ ũrimũ ũtũtongoretie? No wega kũhũthĩra ciugo ta icio. I think na nĩ wega rĩrĩa tũcokanĩrĩire rũcinĩ ta ũmũthĩ tũranie ciũria ta icio ndagĩka icio tũgũkorwo nacio, nĩguo tũga na no tũhoe tũkagĩaga na kanya kega ga kũrania twĩ ta rũrĩrĩ rĩ. You see, ndĩkiuge iria cikĩrĩ mbere itũ. Gĩturwa gĩothe kĩheanagwo gĩ kĩa rũrĩrĩ, gũtirĩ gĩturwa kĩa mũndũ. Na rĩrĩa tũkamenya ũguo twĩ ta rũrĩrĩ, anga nĩ tũgakorwo tũthomete gĩthomo kĩnene mũno. Na then tũkĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo gĩturwa kĩheanagwo gĩ kĩa rũrĩrĩ rĩ, ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ rĩ, twĩ ha? Right, koguo nĩ wega tũ prepare mũthikĩrĩria no na mũtwĩroreri atĩ twĩ ta rũrĩrĩ twĩ ha, tũthomete atĩa, tondũ mũndũ ũmwe augire atĩrĩrĩ, ũngĩkona mũndũ wĩ hinya agwa, ndũkanatheke, thoma wĩyũrie nĩkĩ kĩagũithia njamba ĩyo. Kabisa. Na Yes. na nĩ tũkũimũrĩka tondũ ũmũthĩ kwĩcoka na maũndũ maingĩ mũno tũtanyĩte kũrĩa magoti-inĩ na tũgĩtanyaga mheshimiwa ndĩronire anyitwo niĩ ndirĩ ndona mheshimiwa anyitĩtwo nĩ kĩrĩa nĩ ihinda iritũ ũguo. Nĩ Mheshimiwa, gĩkũyũ ga mũkayo wa athuri wĩtĩkagwo nĩ athamaki, rĩu waku niĩ ndiahota kũwĩtĩka. Nĩ kũrathiĩ atĩa ũkĩona? Tondũ ndĩronire mũkayo waku, ndiũ kana nĩ ũrakinyĩrire mũthamaki, tondũ rĩu waku no ũgĩtĩkirwo nĩ mũthamaki. Ĩmbu ya athuri ĩtĩkagwo nĩ athamaki. Ĩtĩkagwo nĩ athamaki. Ndũĩ atumia nĩ tũgũgĩtĩka. Ĩ, atumia nĩ tũgwĩta. We reka njuge atĩrĩrĩ, ndĩramuonera mwena ngara na 18. Ndacoka ndathondeka side mirror ngamuona ningĩ mũrĩ o hau thutha. Nĩkĩ Na ngwĩciria ta Ũramathomera mbaca ũmũthĩ. rĩa mũkinyire mbere kũrĩ ũndũ mwambire kwaria. Tondũ ndĩrona we ũrauga nake akamũkĩria kana auga nawe ũkamũkĩria. Nĩ ũrĩa tũronire. Na ndiĩ kũrĩa na ndiĩ kũrĩa tũthimo tũtũ na mũtirĩ akũrũ ũguo mũraruta. Mũrĩ tũthimo tũthimo twa Gĩkũyũ. Mwagĩkinyire mwagĩkinyire ithe mũtĩrirwo rĩa mũkũrũ rĩkinye rĩo niĩ mũruna. Mwagĩtuonirie ona ithuĩ rĩu tũtigĩũkĩte gũka. Koguo o ũrĩa ndĩmũrutaga no mũgacoka Mũno mũtũmĩre makĩria. against me. Mũrutwo Tuge mũrutwo agagĩkĩra mwarimũ akĩrĩ guo kwerirwo. Nĩma, atigagwo na mũndũ akuĩte Ĩni. na mũndũ agatuĩka mũthamaki na agatuĩka Ĩni. mũnene wa bengi na kĩ. Oh. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ Yes. ũhoro wĩ kĩeha na ndĩyuge niĩ mwenyewe na nĩ ngũkũhe tweet icio. Niĩ nĩ ndĩ tha mũno, niĩ ningagwo nĩ tha mũno. Ah, ũndũ wothe ingĩona ona TV nĩ nyonete rĩu ũrona andũ ici tondũ ndĩronire gĩcumarĩ haha iciri Yeah, sure. ciana njega na nyina ũkona gũtinangio atĩ ũkaigua guoko kũrarogotwo na kũna kũrĩa ũngĩ ũkarogotwo kũna. Niĩ nĩ ningagwo nĩ tha ngaita maithori tondũ I imagine Nĩ kĩeha kĩnene. ka imagine nũ ũyũ na nĩ kĩ areka gũtinangia mũtumia na ciana ciake atĩ guoko gũgakorwo kwĩ kũ, mũtwe ũgakorwo wĩ kũ, arĩa angĩ marathĩnja magatũra ta ng'ombe. Eh? Rĩu niĩ nĩ nyitagwo nĩ kĩeha kĩu ngoro yakwa ũguo nĩguo ĩhana na kũrĩra gwakwa rĩ ti kũrĩra kwa mbere. Niĩ nĩ ingĩnyita ũndũ wa tha nĩ hiũkagĩrwo mũno. Nĩ ngũririkana rĩrĩa Mombatha gwekĩkire kaũndũ na nĩ nyendaga kũrũmĩrĩra na history ndĩhenanagia Kĩmani. Nĩ ũraririkana rĩrĩa mũgathe witũ former president e Mombatha agĩthiũrũrũkwo nĩ Raila na Joho, eh? Andũ acio othe for the first time, eh? Ndiũĩ maũndũ maya mamũheire, eh, agĩta followers ciake acenji. Ũririkanaga washenzi nyamũ ĩyo rĩ nĩ yandurire mũno makĩria na ngĩthondeka demonstration Naikuru. Ngĩririkana ngĩthondeka T-shirt, "Mimi ni mshenzi, wewe ni mshenzi," na ngĩrĩra maithori mũno ngĩra rĩira tigana na Uhuru witũ. Eh, mwana witũ we nĩ ũkũmũthũkia tondũ nĩ ngũĩ maũndũ maku ũrĩa mahana. Tiga gũthũkia mwana witũ, rĩu nĩ wathiĩ kwambĩrĩria mĩario ĩyo, tiga. Ngĩrĩra maithori. Ĩyo nĩ ya mbere. Rĩu twatunywo thigari rĩ kũrĩa gwake Karen rĩ, ndahiũkĩirwo mũno ngĩrigwo atĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ angĩhiũkĩrwo nĩ ũndũ rĩ, ĩ nĩũĩ mũtino ũrĩa tũngĩkorwo nĩguo tondũ kũngĩtuĩka rĩu nĩ ithuĩ twathondeka ũhoro ũrĩkũ. Ngĩhiũkĩrwo ngĩita maithori. Rĩa mũico hau ũrenda gũka nĩ haha Karen nĩ twathiĩ twarĩkanĩra na deputy president, maũndũ nĩ mega na nĩ mwakĩiguire kũrĩa assembly gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ ho, mũkĩigua senate gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ ho. Eh, nĩ twacira nĩ gwakinya kũruta wĩra and you see assembly nĩ presentire wega mũno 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 mũno. E presentire ta wakiri ta andũ arĩ na accusation na document na answer. Rĩu twetereire nĩ thaa inyanya harĩ na nuthu rĩ, eh, mũndũ ndaroka. Ngĩamba ngĩhiũkĩrwo nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ twakĩbanga wega na twathi kũnina na ciana ithiĩte wega ningĩ rĩu kacererwo kũ? How should he be late? We nĩ mũndũ wĩharĩirie mbara na fact ndendaga kũigua delay ona hanini. Rĩu ngĩcoka gwetha na thimũ rĩ, thimũ yake ndiramũnyita. Ngĩcoka gwetha na andũ arĩa me hakuhĩ nake rĩ, ngĩrwo rĩu rĩ e Karen Hospital. What? Karen Hospital. Rĩu ngĩgĩthiĩ ihenya. Rĩu gĩkinya Karen rĩ, mũndũ muma nake toguo tuĩ nawe kana na haha rĩ kana werĩ, ũkore mũndũ nĩ maĩ arekĩrwo na oxygen rĩ, ndũkũiyũkĩrwo ngĩ ndũkũigua maithori mau ũkaigua ĩ, nĩ tha ĩ tondũ rĩu mũndũ arorete hau rĩ nĩ handũ ha gũthiĩ. Eh? Ngĩcoka ngĩhutio hĩndĩ ĩyo ngĩririkana atĩ nĩ kĩĩ kĩratũma ũhoro ũyũ ũkorwo ũhana ũũ. Ndakĩhiũkĩirwo na I'm sorry tondũ andũ aingĩ mona ũguo, andũ aingĩ nĩ marĩrire mũno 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 mũno. No andũ arĩa me ngoro nyũmũ tawe no andũ arĩa me ngoro hũthũ othe nĩ maitire maithori na no wega nĩ twamenyanire tũkĩmenya andũ arĩa me ngoro hũthũ na andũ arĩa me ngoro nyũmũ. Ona mũno nĩ arĩa me ngoro nyũmũ na arĩa me ngoro ya ũmũndũ. Ya ũmũndũ one rĩu hau wagweta rĩ. Eh, rĩu yakwa nĩ ya ũmũndũ. Wagwetwĩra. Rĩu rĩ tũgĩkĩona maũndũ mau mahana ũguo, no Ngai no mwega tondũ arĩ oho nĩ mwega na twatigana nake thaa kĩ ta thaa 5 cia ũtukũ ira. Na aranjĩra ndoka ndĩmũgeithie. Ah, Tondũ ndamwĩrire mũno. nĩndĩroka. Twagĩthĩka mũno. Ndĩramwĩrire na kamwana ndĩrarera ĩ. Tondũ rũru rũtarĩ njaũ rĩ. Kũu karũkaga. Anjũria getagwo atĩa? Ndamwĩra getagwo Kĩmani. Anjũria karĩ gaku tondũ ona karĩa ka moro nako getagwo o Kĩmani rĩ. Kociaraga wothe ũgĩtuaga o Kĩmani o Kĩmani o Kĩmani. Ndamwĩra rĩu rĩ kau nĩ ka ndayumaga andũ othe. Kau nĩ kanemire no ndĩna kangĩ ndĩrarera ĩ. Ndĩrakaheo rĩtwa rĩrĩkũ? O rĩu ĩ na nĩ kararũgama kĩ? Kararũgama moro. Anjĩra mageithie na anjĩra ũkĩgeithie kĩhumo. Wa. Tondũ nĩ njiguaga ũrĩa maciraga maciraga wega mageithie. Twagĩthĩka mũno. Na rĩu twakiuga tũgĩũka rũcinĩ nawe ũgĩtũhe ũhoro. E- Tondũ Egwake he kana maũndũ. egwake kana wabici ya thirikari. Egwake, you know when you Nĩ aracoka? when you are not feeling, no no not really. Rĩu e mũciĩ, you know it's good to relax. Mũndũ wĩna gwake rĩ ona ũngĩthukio kĩhumo haha rĩu ũguo rĩ ũthukio nĩ kaũndũ rĩ ndũngĩamba gũthiĩ kawabici kau mũthiaga na haha. Ũngĩamba gũthiĩ o kĩhumo eh? Ambe ahorere. Wambe ũhorere. Eh? Ona ndaigua nĩ makiuga ĩ kwangĩ ũndũ athiaga o kĩrĩma athiaga o kĩrĩma na nĩ heanaga mũhano andũ gagĩtuĩke nĩ wakĩrĩa ĩ. Ona ngui yaku rĩ ĩngiuma ngĩti ĩthiĩ gũthwo rĩ Cokaga o mũciĩ. Ĩcokaga mũciĩ yoete kagũrũ igũrũ ĩthũkĩte mũno no ũngĩmĩkora mũciĩ rĩu nĩ amenya hau nĩho defend yayo ĩrĩ ona ĩgĩthuaga nĩ mũgwĩka atĩa. Mũgũthwo. Koguo nĩ mwega na gũkĩrĩ na macira mau nĩ tũkwarĩrĩria ma maragĩthiĩ na mbere ũmũthĩ nĩgetha namo tũkĩmambĩrĩrie no no nyende kwacua andũ na nĩanjĩrire nginyĩria andũ ngeithi ndĩmwĩre nĩ mwega. Ndarĩ na ũru. Nena thayũ nena maũndũ maingĩ mũno akenerera Ngai nĩ ũndũ wa health yake nĩathiaga wega na nĩ arathiĩ agĩthikagĩrĩria bũrũri ũrĩa ũha Ũhana. Na ndĩrakĩmwĩra na nĩ kiugo atĩ kwĩ mbara yũkaga gwĩka atĩa. Kũguna. Kũguna. Kĩmani tondũ mũhecimiwa nĩ oiga rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Kwĩna njamba ĩrokĩrĩte mũno na actually ona ira ndĩ nditi mũno no ndĩroragio ciũria ndĩ ndĩ Nyoro athire kũ. Well, tũtingĩhota kuga kugĩra mũthuri ũrĩa ũngĩ kũrĩa athire. Ah, kĩndũ kĩrĩa tũngiuga maybe no tũranirie gwathire atĩa. Ah, reke tuge atĩrĩrĩ, ah, maũndũ-inĩ maya mothe rĩ, mũtongoria ah, na ithuĩ tũthomaga tugaga atĩrĩrĩ, mũtongoria nĩ ũrĩa ũhotaga, na gĩthũngũ tugaga a leader must be able to live for something bigger than them. Atĩ mũtongoria nĩ ũrĩa ũhotaga gũkorwo ena ũndũ mũnene kũmũkĩra ũramũtongoria. Now, two things. Ingĩkorwo ndongoretio nĩ niĩ mwene njuge atĩ kĩrĩa kĩ bata nĩ ũguni ũrĩa nguona ndĩ ta mũndũ na maũndũ marĩa mothe ngwĩka ngũmeka nĩ ũndũ ndĩ ta mũndũ ndagĩka ya mũthia nĩ ngũgunĩka, then ndikinyĩtie ikĩro cia gũtuĩka mũtongoria. Mũtongoria nĩ akinyaga handũ akeyũria nĩ kũrĩ ũndũ mũnene kũngĩra ingĩka. Angĩherera gĩtĩ atĩa the last minute? You see, nĩguo andũ maroria Kĩmani. Nĩguo ndageria kuga tondũ ndigũkũhenia ona ndamũririe tondũ no wega kwĩra andũ. Nyoro twathomaga nake college haha Kenyatta na nĩ tũkĩrĩ ndũgũ and surprisingly he is a very good leader. Nĩ ũmwe wa arĩa tũĩ ona kuma twatigana twĩ thukuru rĩ ũngĩmũhũrĩra thimũ nĩ egũkwĩra Kĩmani ngora hana. Rĩu ndamũririe mũnene mbara ĩno rĩ na nĩwe yahanaga ta ĩkũguna rĩ nĩkĩ gĩatũma ndagĩka ya mũthia ũmĩeherere? Na nĩ ngũhũthĩra ciugo iria anjĩrire we mwene na ici ti cia nginyanĩrio nĩwe kũnjĩra. Anjĩrire wa mbere na ndekere nĩ gũka kũheana twarĩirie handũ kĩng'ang'a-inĩ. Anjĩrire wa mbere nĩ erirwo agaikie kura, that is open secret na mũmwĩri ndigũtinda ngiuga no no nĩ erirwo kĩro gĩkete ũgaikia kura. Ũgaikie kura. Reke nyambe njoke thutha. Wa mbere nĩ erirwo hĩndĩ ya mbunge merĩga gũcemania mbunge 42 Nyahururu arĩa atuĩke ũmwe wao na akĩrwo ona thiĩ ũthome statement ya kuga gũkindĩra Kindiki. Ya gũkindĩra Kindiki akĩrega. Ah, nĩ erirwo thiĩ sign akĩrega. Nĩ erirwo thiĩ ũikie kura, akĩrega. Nĩ erirwo tũnyitĩre andũ othe a Murang'a magaikie kura, akĩũria ingĩra atongoria arĩa angĩ magaikie kura itegũikia ũhingo ũcio ndaruta kũ, akĩrega. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩrakĩrĩ gĩaku? Na ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ nĩ njamanĩtie na atongoria maigana ũna na makanjĩra gĩtĩ kĩrarĩ gĩaku. Akĩnjũria, Kĩmani, no rĩu rĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ wangĩe gĩtĩ angĩkorwo gĩtĩ kĩu ngũgĩtunya no mũciĩ? Na icio nĩ ciugo ciake. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ hakinyaga handũ wĩ mũtongoria ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩnene gatagatĩ gaku we na rũrĩrĩ? Hatirĩ bata wangĩe gĩtĩ gĩgũtwara mbara mũciĩ. Ndatunya mũrũ wa maitũ mũkũrũ gĩtĩ ndeigĩrĩra, koguo nyitire arĩa angĩ twanyitana mbaru tũkamwambithia nĩguo niĩ ngunĩke. Na akĩnjĩra ũndũ ũyũ rĩ, o kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ amũkĩ. Now, tũtingĩhota kwaria nyingĩ ciake mũno, no nĩ wega kuga atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ amenyeke nĩ atuĩkire mũtongoria. Atĩ no ũhote gũtiga ũnene wothe wa gĩtĩ kĩa deputy president, makari marĩa tuonaga mũndũ wĩna nyũmba yake ihũrĩte andũ mamũthungũkĩrĩirie na mareka mara, mara, atĩ nĩ call wĩna andũ arĩa othe ũrenda, diary yaku ona tuo manĩnjaga. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tiganagia the title itself. No ũkire handũ ũkire wĩte mũcemanio wone ũndũ ũcio wothe nĩ ũngĩanguna, no ndũkũguna rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndĩ ta Kĩmani nĩ andutire ũndũ mũnene mũno. No nani tondũ no hoyaga Ngai ngekora kũrĩa marĩ rĩ, at least I'm able to learn atĩ ũtongoria to mũndũ wika. Ũtongoria nĩ wa kũguna rũrĩrĩ, na ũtongoria nĩ wa kwĩyũria andũ aya matũtũmire kuma mĩciĩ-inĩ magĩtũhe kura, magĩũkĩra rũcinĩ magĩtũ trust, tiga ithuĩ ene tũrĩ ta atongoria rĩ, onao rĩ, tũmaigĩte ha? Okay. Aya. Thank you. Na nĩ tondũ wa the same thing kwĩna consequences. No no ndĩrakiuga kũraihu. No reke twambe tũrĩ na mwĩroreri. Nawe twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya. Tũrĩga thaa ici no nginya tũkĩaranĩrie nĩ tondũ ti gũtua cira, na no igua tũkiugire nĩ kwendana na twakiuga kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Oya, ndĩna mbia ngũkũne tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash, star 317 hash. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano. O box ĩna mbeca na no wĩhotanĩre nginya 500,000. Star 317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano, na nĩ atĩ no ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 500,000. Nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ndagĩka 29 ũguo kana 30 cigĩũkĩte. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, mheshimiwa, tũcokerwo haha tuma he Kimani nĩ tondũ rĩngĩ he maũndũ njiguaga marĩ consequences. Na mwanake ũcio wa kũrĩa gwitũ Kĩharũ, gwatuĩkire nĩ orĩra mbara nĩ na gĩtĩ kĩnene mũno ahetwo nginya kũrĩa nĩ thirikari, na itĩ icio rĩu nĩ irendwo. Yes. Na nĩ gĩgũthiĩ athaka. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, ndĩ Nyoro ndĩ mũthuri rĩ, no njuge nĩ ekĩte wega na akagĩa na gĩtĩo, na arĩ mwanake o mũnyinyi rĩ, no ekwe magĩthomaga na maicani haha rĩ, koguo nake no maicani. It's a big wisdom. Mbara ĩno yambĩrĩria rĩ, nĩwe twaraumaga mũno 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 mũno, tondũ nĩ tawe wokĩririe thwariga. No ngwĩciria nacokire gĩkinya handũ akĩmenya nĩ gũtũmĩrwo ũreka atĩa, arahũthĩra, aratũmĩrwo, tondũ nake ũrĩa ũkoragwo wĩ hau, ũrĩa wĩho rĩu ũikarĩire gĩtĩ rĩ, nĩ mũndũ wa gũtũmĩra andũ, tondũ ona niĩ ndatũmĩirwo ta toilet paper. Mũndũ arĩkia kũharwo rĩ, akĩrĩkania na tu icio maratathi mau matikĩrĩ na bata rĩngĩ. No ũkarigwo no ũkarĩa kanyamũ koru ũharwo ĩ, ũcarie toilet paper mũthenya ũmwe. Rĩu rĩ, Ndĩndĩ nĩ arorire akĩona aratũmĩrwo na njĩra ĩrĩkũ, na njĩra, and which is good, and that's up to now it's a big wisdom ũguo ekire. Na ngwĩciria ningĩ nĩ athikagĩrĩria athuri na agathikĩrĩria ũrĩa Gachagua athikĩrĩria ground, tondũ he kĩndũ kĩmwe ndĩreyũria na ndirĩ ndĩrona ajumbe kana mũndũ ũkũnjokeria, tondũ niĩ nyonaga arĩ ũrimũ, arĩ ũkĩgu mũnene mũno makĩria. Ũthurwo nĩ andũ, Kĩmani ũthurwo rĩu we mũthurwo wa Moro, tondũ wĩtagwo Kĩmani o ta ũcio wĩkuo rĩ, heane mũbano. Ũthurwo, andũ mathuraga mũndũ nĩ ũndũ wa kũmwenda, nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ egũtwĩkĩra, nĩ egũtũhingĩria, nĩ egwĩka ABCD. Ũcoke the same time mũkinyanie handũ na andũ acio nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini ga kũrega kũmathikĩrĩria ũrĩa matarenda. Na you see, tũkoragwo mũndũ athurwo wathi kwakirisha andũ koguo no mako mathikagĩrĩrie ũgathiĩ kwaria ũrĩa mareka atĩa marenda ũgathiĩ ũkahũtũkia finance bill makwĩrĩte matikwenda ũgeka ũrĩa matarenda na nĩo magũthuria makwendete mũno magoka magakumbuthũra magacina gwaku magacina ngũkũ magacina ng'ombe magacina ngari ciothe nĩ marakara na nĩ ũiguaga marakara nĩ mũtino ũgacoka oho ĩ mũthũngũ augaga mahĩtia metagwo mahĩtia weka rĩa kerĩ ũgacoka oho ningĩ ũgasign kũ impeach Gachagua ũgoka ningĩ ũkageithio ũkora rĩu rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩatũma atĩ ndũkainũka gwaku mũciĩ rĩ nĩ ũracinĩrwo rĩ na wĩ mũndũ mũgĩ na mũthomu ta ona Kĩmani ta ũcio wa Moro nowe wagĩtongoretie ũhoro wa budget rĩ no tondũ nĩ waheangwo tũbeca na waigua wĩna kanyamũ ũgeka opposite atĩ nginya ndũngĩinũka mũciĩ rĩ niĩ ingiuga ta Ndĩndĩ Nyoro kaba njage gĩtĩ kĩu no nĩ ainũke na gĩkeno nĩ ararũgama handũ hothe akaheo gĩtĩo na nĩ ararora akona atĩ ena future yake tondũ rĩu ũgĩkĩrora rĩ wĩ mwanake mũnyinyi ta Kĩmani ũcio wa Moro rĩ nĩ wakorwo wĩ politician nĩ karia yaku nĩ yathũka na nũĩ no nyende ta ona njũĩ rĩmwe no ũkenda gĩtĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũtonye politics ũkoragwo ũkĩmenya atĩ waga kwĩbanga maũndũ maku wauma gũtirĩ kũndũ ũngĩandĩkwo nĩ mũndũ mũndũ auga ũĩ kwandĩka ũrehe siasa kambuni-inĩ yake rĩu ũtangĩkorwo wĩna kambuni yaku kana akorwo nĩ ũgũthiĩ kũrĩma no ũrĩkie finishing njũru mũno na nĩwe ĩrĩkagĩria ateti aingĩ arĩkia atebangĩte maũndũ make rĩ gũthiĩ harĩa angĩthiĩ kana gũthiĩ wĩra Oh. kana kwandĩkwo wĩra eh? mũcio na biacara nĩ ũndũ wa grudge ya andũ mwanekera rĩ ũtathiĩ ũige wĩra kũndũ kũngĩ rĩ andũ mariuga harĩa yake maitũ tingĩthiĩ ũyũ rĩ arĩ mũteti witũ nĩ agiririe thome anga nĩ agiririe kĩ koguo rĩ I think ndĩ kweherera I think it's good na Ngai athondekaga mũndũ na njĩra nyingĩ Ndoto nĩ kũmũnina kũmũnina gĩũcia ũteti kana nĩ kũmwaka reka ngũrie atĩrĩrĩ ta onawe wa Mũrang'a na rĩu rĩ nawe ndũkagĩa na ũhinga ngũrie kĩũria tondũ wĩ wa Mũrang'a njuga ũkĩta gĩtang'a kĩa Mũrang'a itang'a cia Mũrang'a rĩu we ngwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa marahũra Gachagua Mũrang'a rĩ tondũ kĩagĩte maigana ũna rĩ we rĩ ũngĩigĩrwo hau na ũigwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ ũngĩikĩria kura ũ gĩtĩ gĩathiĩ Yeah? gĩtĩ gĩthiĩ gĩathiĩ Ĩhĩ. tondũ kĩa budget no kĩũmbũke ũguo rĩ Ĩ, tiga kĩu ndauga atĩrĩrĩ Ĩkorwo nĩ- rĩu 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 wĩ ĩkorwo nĩ- kũrĩa gĩcagi Ĩ. rĩu tiga thuti icio ũkoragwo nacio nyingĩ rĩu nĩ wekĩra nguo wathi kahũa-inĩ kũrĩ mai ũigĩrwo Ndĩndĩ Nyoro haha na ũigĩrwo mũndũ ũrahũra andũ a nyũmba Tondũ yanyu ũngĩthura ũ tondũ ũngĩthura. ũngĩthura rĩrĩ ũngĩthura thayũ na gũthura thayũ rĩ nĩ gũthura Ndĩndĩ tondũ ndarĩ na kĩ ndarĩ na mbara nĩ gũcokereria kana no wende haro we rĩu koguo rĩ Ndĩndĩ he did good up to now harĩa arĩ rĩ nĩ hega na njuge atĩrĩrĩ kana ti rũciũ kana nĩ oke rĩ Ndĩndĩ ena future tondũ he is learned he talks nĩ mũndũ ũhoro wa mathabu ena wisdom eh? nĩ mũndũ waigua akĩaria calculation ya maũndũ marĩa meho rĩ he is a leader rĩu mahana o ta Kĩmani tũ aya rĩ nĩ magathana rĩmwe na Ngai nĩwe mabangĩire itĩ ciao igakorwo ihana ithuĩ nĩ kũrita tũreka atĩa Tũrarita. koguo rĩ nĩ ingiuga Ndĩndĩ Nyoro what he has done up to now Ngai wĩ muoyo aromũrathima na amũige wega na arathime andũ a Mũrang'a na maikare mena thayũ na mendanĩte tondũ igũrũ wa maũndũ mothe rĩ kĩrĩa tũkwenda bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ thayũ ta rĩu ndaigua ngĩũka haha Kĩmani nĩ gũikĩria haha ndauma ga clip ndaikĩrio nĩ mũndũ ũyũ na nĩ njugĩte kaingĩ mũno na ngacokera ngauga atĩrĩrĩ ũhoro mbara ĩno rĩ yambĩrĩirie rĩ it is an unnecessary fight Yes, it is. nĩ mbara ya wana childish atĩ ona ndũngĩ suspect haro ĩrĩa ĩho ĩkorwo ĩkĩrwo Nĩ mũndũ ona ũkinyĩtie mĩaka 20, you cannot, it's unnecessary. Na nĩ ndaugire haro ĩno gũcoka ikũrũke na kĩanda, na ikũrũka na kĩanda rĩ, it trickle down, yahota gũthiĩ gũtũrehera thĩna. Ndaigua clip haha ngĩũka, ndatũmwo nĩ mũndũ, andũ ana gũkũ marĩtie aya athoni itũ na gũkũ, na ndinamĩenda tondũ icio nĩcio ciũkaga igatuĩka sign cia maũndũ marĩa mangĩrehe thĩna. Ndinamĩenda, no ũrĩa waugaga, ũrĩa waugire ũguo rĩ, kaĩ atonaga atĩ thutha wa ũhoro ũyũ niĩ nawe kĩhumo kũrũa rĩ, nĩ ũkũ affect andũ angĩ na affect bũrũri Na handũ ha tũikare o nyũmba tũrekanĩre kĩhumo. Na kaĩ augire ũru atĩ ũũ ũtarenda kuga? Ndingĩenda kuga haha ĩ, Oh, kaĩ nĩ tondũ it is a big incitement. Nĩ akiugire. Na ndingĩenda andũ aitũ manyite ũguo, na tondũ nĩ ndĩramoria kaingĩ mũno ngamera atĩrĩrĩ, I think it's so important, ndingĩenda mũgĩkũyũ ona ũmwe ũgũthiĩ direct kũruma president. Ndingĩenda, ndingĩenda mũgĩkũyũ ona ũmwe kana ona mũkarenjini ona ũmwe ũgĩũka direct kũruma Gachagua, tondũ andũ acio rĩ, no matũrehere kĩrĩa, tondũ nĩ andũ maitĩrĩirio maguta. Nĩ tũrũe ciaca tũrarũa, no tũmahe gĩtĩo marĩ kĩ marĩ erĩ. No nao rĩ, matikatriko ũhoro ũyũ ũcoke na thĩ. Moi anjĩraga atĩrĩrĩ, gwakia mwaki nĩ raithi, no kũhoria. Eh? Ĩ nũĩ thimo, ibuku, ndiramenya nĩ ibuku rĩkũ, ndingĩririkana, rĩa Ngai, ĩrĩa hiti ĩrĩa nĩ mbwe. Eh? Yoheirwo ngano na haha thutha. Eh? Ĩkĩgwatio mwaki, ĩgĩthiĩ ĩcinĩte kũndũ guothe. Mbara ĩno no yũke ũguo. Na tũtikĩenda mĩario ĩho, andũ makĩragie mĩario handũ heho. No ũ challenge president, no ũ challenge Gachagua, no ũ challenge niĩ, onani onawe nĩ kũ-challengeaga, no ũgatũ challenge, that's okay. That's how it is. No gũthiĩ beyond that, kũrĩ andũ me ngoro hũthũ na no icoke tũrehere maũndũ matarĩ kĩ Mega. Na tũtikwenda hasa ithuĩ na Kĩmani wakwa tuikaraga Rift Valley, and let me tell you, nĩ tũrĩ andũ kũu ogĩ mũno na nĩ tũrĩ andũ irimũ mũno makĩria o kũu the same time, a mĩthemba yothe. No menye ithuĩ Rift Valley tũtihana ta kwanyu. Rĩu we kwanyu no ũthiĩ ũnine mwaka ũmwe waragia Gĩkũyũ kuma rũcinĩ, nduka karagaca kĩ Gĩkũyũ. No ithuĩ ta rĩu ithuĩ Naikuru na kwa Kĩmani ũrĩa na Moro, ndigwĩciria no ũnine ithaa rĩmwe ũtekwaria Gĩthweri. Ona mũno nĩ atĩ ithaa rĩmwe no warie Gĩthweri gĩothe. No warie Gĩthweri gĩothe. You see, tondũ rĩu rĩ, andũ arĩa mekuo rĩ, ũguo nĩguo kũhana. Koguo no mũhaka ũingĩrane na ruga ĩyo, nĩgetha ũmenye ũrĩa mũreka atĩa, tondũ na nĩ njugaga atĩ he kaũndũ ngũrĩkia nako njuge atĩrĩrĩ, na ibuku rĩa Ngai rĩ, kama nĩ ndathomangĩte nĩ memory rĩmwe itakoragwo ndĩũkaga na ibuku haha. Ibuku rĩa Ngai nĩ riugĩte atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ a kanitha mũno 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 maragia na thimo mũno, no ibuku rĩa Ngai nĩ riugĩte thimo ici itangĩtaũkĩrwo nĩ mũndũ rĩ, itirateithia kiugo kĩa Ngai. Nĩwanyita? Tondũ no njũke nyambĩrĩrie kuga bla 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 bla, nĩwaigua ndauga we nĩwaigua ndauga yangĩtũteithia na kĩ? Ĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ndeto-inĩ ĩno yothe, Kimani, Yes. Reke tũcoke thĩinĩ wa maũndũ marĩa metereirwo na kinyi na marĩa marathiĩ na mbere ũmũthĩ. Kwĩna macira, tũngiuga ta merĩ ũguo metereirwo mũno. Kwĩna cira wĩ kũrĩa Thibirimu, wa maũndũ megiĩ Atĩ wĩ kũrĩa kũ? Supreme Court, wa ũhoro wĩgiĩ Ndekigua uga thirimu. Ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ Finance Act ĩno ya 2023 na ũhoro wĩgiĩ housing levy, na kwĩna ndeto ĩno ya Gachagua ya bench, ya gũtetia bench, na ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo nginya kwayo nĩ Philomena Mwilu. Ndirenda twambe twarie cia bũrũri tondũ ngwĩciria ũruti wa wĩra nĩ ũrũgamĩte ka na ndikwenda twambe tũthiĩ mwena ũcio, nĩ twambe tũthiĩ the expectations that are there. Reke tuge atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ, impeachment ya deputy president kana president rĩ, ĩrĩkagĩra kũndũ gwĩtagwo Senate. Ũngĩthoma article 150 harĩa ĩrĩkagĩra, yugaga nake mũndũ ũcio nĩ agatuĩka impeached angĩkorwo Senate nĩ makanyitana gacunjĩ ka igĩrĩ harĩ ithatũ kũrũgamia kana kũgwata mbaru thitango ĩmwe tu harĩ iria angĩkorwo athitangĩirwo. Mũthenya ũrĩa wonire Senate yahetũkia thitango ya mbere rĩ, media house ciothe ciandĩkire Deputy President Gachagua impeached. Tondũ ona korwo matiahetũkirie igĩrĩ, mahetũkie ĩmwe tu rĩ, nĩ atuĩka impeached. Kĩrĩa Deputy President areka rĩ, nĩ kwĩra igoti thuthuriai process ĩno ya kuma harĩa bunge ya bũrũri. Gũka nginya Senate, mũrore muone ndiahotire kũheo kana process ĩyo ndĩabuatire watho ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana, na nĩ yanyimire ihoto ciakwa ndĩ ta mũndũ, na kwoguo ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩtunywo obici ĩrĩa ndatunyirwo nĩ mbunge igĩrĩ cia bũrũri. Tondũ impeachment, by the way, tiga nĩ andũ matoĩ rĩ, impeachment na Gĩthũngũ tugaga ti civil na ti criminal, tũmĩtaga nĩ administrative. Ndĩkoragwo yerekereire kũheana civil, ciheanaga repairs. Nĩ ta rĩu ngũhĩtĩrie nyunĩre maĩ gwaku, nawe ũthiĩ igoti-inĩ kuga ĩhĩ Kĩmani rĩ nĩ araunĩire maĩ maragera gwakwa marathũkĩria mũgũnda wakwa, nĩ heo repairs, nĩ ndĩhwo nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩkũ. Icio ciĩtagwo civil. Criminal nĩ ĩrĩa ya kũnyita Kĩmani mũmweherie tondũ ti mũndũ mwega, mũmũtware kũndũ kũraihu na andũ nĩ ũndũ wa ciĩko ciake cingĩũmithia andũ. Ĩyo nĩ criminal. Ĩno ũguo ya impeachment ĩtagwo administrative, nĩ kuga nĩ harĩ ihĩtia rĩekĩkire kũhe mũndũ obici ũtakinyĩire ikĩro. Twanjia process ĩno nĩguo tũ correct ihĩtia rĩu rĩa gũkorwo na obici ĩyo ĩnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie ikĩro cia kũnyitĩrĩra obici ĩrĩkũ. Ĩtagwo administrative in nature. Now, magoti nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ megũkorwo makĩrora, tondũ macira, by the way, matianjĩtie, nĩ hĩndĩ marenda kwanjia. Kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩethwo ũmũthĩ rĩ, nĩ atĩ Deputy President Gachagua nĩ ahetwo order igĩrĩ. Ya mbere nĩ ya kũrũgamia ya mbere nĩ ya kũrũgamia process yothe ya kũmũingata kuma obici. Ya kerĩ nĩ ya kũrũgamia kwĩhĩtithio kuo ũrĩa ũrenda kwĩhĩtithio kuoya ithenya rĩake. Narĩo mwena wa thirikari nĩ ũthiĩte igoti-inĩ kuga ĩhĩ bũrũri ũrĩa wĩikaire rĩ, tũtirĩ na deputy president, nĩ ũndũ deputy president ũrĩa ũrarĩ ho rĩ, nĩ ahagũrirwo kuma obici-inĩ yake nĩ mbunge cia bũrũri, na rĩu rĩ, ũrĩa nake tũraheaga wĩra rĩ, nĩ arũgamĩtio, ndangĩoya wĩra ũrĩkũ. Rĩu mwena wa thirikari ũgathiĩ kuga ũrĩa gũikaire bũrũri nĩ atĩ gĩturwa gĩa president kĩngĩtuĩka vacant ũmũthĩ, tũtiũĩ nũ ũngĩoya ũcukani atuĩke mũtongoria wa bũrũri, tondũ ũmwe nĩ mũhagũre nĩ mbunge cia bũrũri, na ũrĩa ũngĩ nĩ agirĩrĩirio kwĩhĩtithio. Koguo jaji ũmũthĩ rĩ, megũkorwo magĩtua cira kana nĩ mona ihoto cia kũrũgamia process ĩno yambe ĩtige kũrũgamio nginya Gachagua cira wake ũgarĩkia kũgerera process ciothe cia magoti, nĩguo kũmenyeke kana obici yake nĩ atunyirwo na kĩhoto. Angĩkorwo nĩ atunyirwo na kĩhoto, igoti rĩkĩmwĩre ĩhĩ kĩhoto nĩ gĩekĩkire obici-rĩ, nĩ warutirwo obici kũringana na watho. Angĩkorwo hatiarĩ kĩhoto rĩ, makiuge ĩhĩ haha hatiarĩ kĩhoto, coka kũ obici yaku. Andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Gachagua angĩgĩcoka ona obici yake makarute wĩra atĩa na thirikari? No wega kũmera igoti rĩtisolvaga political problems. Igoti rĩsolvaga legal problems. Igoti rĩ, tũthiaga igoti gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma watho, ti gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma siasa. Ona Gachagua ugĩte nĩ arendaga kũragwo nĩ arĩa me thirikari-inĩ, igoti rĩngĩona ndaheirwo kĩhoto gĩake, rĩkũmwĩra coka kũrĩ acio. Ithuĩ rĩ, thĩna witũ wa watho nĩ tuona atĩ we ndwarĩ na thĩna, coka obici-inĩ yaku, we ũthiĩ ũkamenya ũrĩa ũgũsolve thĩna waku wa siasa na arĩa mũrutaga wĩra nao. Oho. Mheshimiwa Kimani, nguonaga igoti-inĩ, anga nĩ wĩtigĩrĩte magoti? Okay, anga nĩ ũthiaga rĩu rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũratanya ũmũthĩ kũrĩa magoti-inĩ? Ndũĩ rĩrĩ, ndiraririkana ũrĩa yetagwo, he mbĩa ĩ mũniũrũ mũraihu. Nũ ũcio ũretwo mbĩa rĩ? Ĩrĩaga mũndũ magũrũ ĩkĩhuhaga. Tagwo ndo mihuhi. Ona ndũ mihuhi ĩkarũma twĩte na andũ makorwo mena ngũci, tiga rĩu mũthambagio magũrũ gũkũ ũguo, no akorwo na kĩrĩa rĩu rĩ, nĩ yarũmaga ĩkarĩa no ndũgokĩre rĩ, ĩkahuha ndũ mihuhi ya no igua ĩrarũma na ĩkanjokia na mũciĩ. Reka njuge atĩrĩrĩ, I agree, na nĩ wega twarĩrie andũ aitũ mamenye wega biũ exactly ũguo Kimani ageria kuga rĩ, kana ũguo arauga rĩ, nĩguo kũhana. No njuge atĩrĩrĩ, Ndiũĩ nĩkĩ twaregire kũrũmĩrĩra kĩndũ gĩtagwo wisdom. Oya. Nĩ kũrĩ igoti, nĩ kũrĩ president, nĩ kũrĩ deputy, nĩ kũrĩ atongoria, ona nĩ kũrĩ o mũndũ tawe presenter witũ haha. Why can we use wisdom? Ũrĩa ndĩrageria kuga rĩ, magoti maya rĩ nĩ maratũhĩngĩca. Ona akorwo gwĩ sheria cia kũrũmĩrĩrwo rĩ, with wisdom. Rĩu mawakiri mothe matũra igoti-inĩ, application after application. Ngoria atĩrĩrĩ, application ici ciothe iroka Kĩmani-rĩ, iroka nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa impeachment ya Gachagua. Nĩ ũkora mũnene na nĩ thoni nyingĩ, tondũ no ngũre we maũndũ maya mothe ũrarehe rĩ, nĩ ũndũ wa impeachment ya Gachagua rĩ, reka twambe tũigue cira wa Gachagua. Tondũ twaigua cira wa Gachagua tũngĩũtua rĩ, maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, it's automatic. Neither nĩ kũ reject kana nĩ kwaga kũ reject, no nĩ matuo nĩ cira wa kĩ? Nĩ matuo nĩ cira wa Gachagua. Nĩ ũkorwo ũrĩ kũu igoti-inĩ wa ihaki na maũndũ maya atĩ kũrendwo gũthikĩrĩrio ũrĩa political ĩrenda, nĩ tũcweithie Kindiki, tũcweithie Kindiki. Na araia nĩ ĩrona atĩrĩrĩ, nĩ yonire process ya bunge, ĩkĩona process ya senate, na ĩkĩona wega atĩrĩrĩ, process ndekire atĩa, ndĩarũmĩrĩirwo na kĩhoto gĩtiarũmĩrĩirwo. Igoti rĩgacoka rĩgaikara ũguo rĩthikagĩrĩrie ũtukũ na mũthenya application cia kũ suspend, application cia kũ lift order ĩyo. Kĩmatangiuga atĩrĩrĩ, the serious issue, na tũtigathũkĩrie Kenya time rĩ, na tũtigathũkie mbeca na mood ya siasa ĩrĩa ĩkuo rĩ, cira ũyũ mĩinĩ tũthikĩrĩrie kwanja, tũthikĩrĩrie rĩrĩ, Gachagua no a-impeachirwo ũguo kũratuĩka. Nawe ũrauga atĩa? Niĩ ndĩrauga atĩrĩ, ndĩa impeachirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu no no confirm ahũthĩra kĩ nĩgetha uge nda impeach ũrĩa kwagĩrĩire? Rĩu rĩ, ngwĩciria ũ understand, niĩ ndinauga nda impeach ũrĩa kwagĩrĩire kana gũtiagĩrĩire. Uga andũ nĩ Ndĩrauga monire. atĩrĩ, nĩ kũratuĩka nĩ impeachirwo, nake arauga nda impeachirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. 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 So nĩ cira ũrĩkũ wagĩrĩire gũthikĩrĩrwo mbere? Githĩ ti ũyũ wahũtũkirio bũrũri wothe rorete, na ũrĩa Kĩmani auga haha, tũkaga deputy president ũyũ watuĩka nĩ impeachirwo, ũyũ nake agatuĩka ndangĩcoyo in. Why can't we solve the crisis ya Kenya? Crisis ya Kenya nĩ rĩrĩ, bũrũri nĩ mũnene kwĩ mũndũ wothe. We ũrauga ndwa impeach ũrĩa kwagĩrĩire, tũtiambe tũthikĩrĩrie na andũ othe Kenyans nginya ũmũthĩ. Reka ngwĩre, bũrũri ũyũ no ũthiĩ ũgĩthũkaga, ũthiĩ ũgĩthũkaga, ũtuĩke gorilla law in this way. Rĩrĩa Wanjikũ akarorwo nĩ atĩ gũtirĩ kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio, gũtirĩ kĩhoto gĩa kũragwo, gũtirĩ kĩhoto gĩa kũmunywo wĩra, gũtirĩ kĩhoto gĩa kũingatwo, eh? Arorĩo nĩ ũguo rĩ, ndagathikĩrĩria kĩhoto rĩngĩ. Na Wanjikũ agĩkaga gũthikĩrĩria kĩhoto, bũrũri nĩ weka atĩa? Bũrũri nĩ wathũka. Na hau nĩho tũrorete. Ta rĩu rĩ, macira maya mothe maratindĩkanwo namo rĩ, nĩ ũkora mũthenya nĩ mbeca, tondũ kũrendekana ũrĩa we mũthamaki arenda rĩ, kũhinge guo na gĩthũri. And you see, kana nĩ president nĩagĩrĩire kũhe kĩ, nĩagĩrĩire kũhe igoti gĩtĩo, tondũ igoti rĩ-interpretaga maũndũ maya marekwo tũguo Kĩmani auga rĩ. Na nĩkĩo wonaga igoti andũ angĩ makarakara atĩ order cia Gachagua ahoya nĩ irateo. It is true, me, I knew and I said gũtirĩ hingo igoti rĩngĩingĩrĩra process ĩtarĩ thiru. Ũgwĩcirĩra kĩ? Nĩkĩo wona nĩaheire assembly, nĩ itha nĩ gĩko, nĩ itha nĩ gwĩthira kĩoro, kana nĩ kĩ, marĩkie maũndũ mao, marĩkie senate interpretation ya watho rĩ, igoti-inĩ. Katiba ĩrĩa twathondekire rĩ, yatũ guide, tondũ andũ nĩ amĩkora rĩ, tũgĩkĩra full stop, tũgĩkĩra comma in every statement, eh? Nyamũ ĩyo twathondekire rĩ, we jaji rĩ, ta interpret ũũ tũrekire rĩ, tũrekire kũringana na kĩ? Na sheria katũneka na sheria. Is a very simple thing. In fact, cira wa Gachagua wa gacagaca ĩrĩa igoti-inĩ rĩ, niĩ no njuge ũũ, ona athuri a gĩcagi mangĩikara thĩ 10 rĩ, na mekĩrwo andũ a kanitha ta 10 rĩ, cira ũyũ ũngĩgĩcirwo na thikũ ta 3 kana kiumia kĩmwe na wĩke atĩa? No thire. Na ũthire, tondũ nĩ cira wĩna maitho na cironekana athuri. No rĩu mbeca iria iraspendwo Ũguo na mbia. Kũhurunjwo mbeca. Eh. Niĩ ndĩrerirwo nĩ mũjumbe ũmwe ira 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 ira, mũrata wakwa mũno kuma na gũkũ gĩthiĩ, anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndavotire, no rĩu rĩ, niĩ ndĩ chairman wa kamĩtĩ ĩna, na ndavotire nĩ kũbũcwo. Tondũ ndahũragĩrwo thimũ nĩ mũnene thimũ thimũ thimũ. Na niĩ ndonire ũndũ ũrĩa mũnene mũno Ngũnjiri ũnjĩkĩrĩte kĩeha. Ngĩmũria, ndĩramũria nĩkĩ ira ira ira. Anjĩra gĩtũmi nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ one of the chairman ya me Naivasha. Anjĩra rĩu nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ithuĩ Thika rĩrĩa twarũĩrĩire rĩ, na tũkĩmeka atĩ twathondeka thirikari rĩ, tũramakire ta andũ a Junĩti nĩo maratũheaga mbeca. Rĩu nĩ opposition nĩyo ĩramaheaga mbeca. Aranjĩra niĩ ndĩramaka ĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari no rĩu twaheo mbeca nĩ kĩ? Opposition. Nĩ na ciumĩte gwĩ kĩ? Gwĩ thirikari. Nĩo maratũhe kĩ? Na anjĩra niĩ anjĩra niĩ twaheagwo mbeca ngamaka tondũ kũrĩ ũkũheo 300 o rĩ nĩ mekũhe andũ ao nginya mirioni ĩmwe eh? A opposition. Rĩu bũrũri ũcio my brother rĩ, tũrorete kũ? Icirĩro angĩkorwo nĩrĩo ambunge mekũingatwo na magacinĩrwo mũciĩ rĩ, nĩ kũrega kũ present kũ present issue ya Wanjikũ rĩ, tiga ũguo andũ marona Gachagua kana kĩ, you can see the country is sinking. Ũkarora ũkona bũrũri rĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na kĩ Na thĩ. Na nĩ tiga o harĩa ngũragia. twĩtĩkĩtie Ngai, tũkauga atĩ kwĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai, andũ no makue ngoro na ihenya Nĩ mũno. ngũragia atĩrĩ mheshimiwa. Yes. Na rĩmwe wona tarĩ gũthogothana na ti gũthogothana ũkũria. Ĩĩ no wega. Nĩ ngũragia atĩrĩrĩ. We Kawĩra waku arĩ ũrĩkũ? Nawe warĩ wa thiomo mũnene wa president rĩ. Moranĩirwo kũ? Tondũ you see niĩ nĩ njũĩ warĩ mũrata wake. Niĩ ona hĩndĩ ĩno ũkũrara thĩinĩ. Niĩ nĩ ndũĩ nĩ buatĩte ũhoro waku mũno. Na nĩ njũĩ nginya mbara ĩrĩa yarĩ ho arĩ nake mũno hĩndĩ ĩrĩa deputy. Moranĩirwo kũ na mũthuri ũcio? Tũranĩirwo rĩrĩ, ndendete mũndũ independent meciria-inĩ. Endaga mũndũ wothe ũkorwo wĩ sycophant. Atĩ thiĩ ũrume ng'ania, thiĩ impeach Gachagua, thiĩ wĩke ũrĩa ũgwĩka, ũguo. Second, ndendaga mũndũ mobilizer na mũndũ ũĩ kwĩyaria. Na rĩu niĩ maũndũ macio rĩ, ndĩrakora ndĩ haha ndĩ mbere ya Ngai, ndingĩtongorio nĩ mbeca. Ndũneterwo kĩndũ? Niĩ ndirĩ ndanengerwo mbeca njĩke ũndũ. Ũngĩririkana hingo ya BBI Kĩmani, tondũ no mũririkane tondũ nĩ ariganagĩrio ũmwe ũyũ rĩ, ĩrĩa yarehetwo nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ, ndiaikirie. Ĩĩ no ugire yes. Ndaugire yes. Eh? Ĩkĩhũrwo no ngiuga yes. Na mwena wa president ũrĩa warĩ deputy by that time ũyũ twĩ nake rĩu, atwĩtĩte ithuothe agatwĩra tũtikahũre kĩ. I have independent mind na mbara yakwa ĩtaragĩrwo kũ? Ĩtaragĩrwo kũu. Eh? Kũu nĩkuo ĩtaragĩrwo. Tondũ nake mũndũ angĩgwĩkĩra arama nĩ mũndũ mũũru mũno makĩria. Niĩ ndamwĩrire niĩ rĩ, twakĩheo ũhoro nĩwe tũkiuga niĩ ndathiĩ kũrĩa bunge rĩ, andũ othe metereire ũguo nguga atĩa? Tondũ othe moĩ nguga no tondũ tũrĩ followers. No rĩrĩa ndaugire yes, thauti ĩrĩa yarĩ mbunge ũngĩririkana Kĩmani, yarĩ thauti nene tondũ matieciragia ũguo. Twacoka njũĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ingĩbinga atĩa na tũraheagwo ambunge igana? Atano thĩinĩ wa Nakuru Nakuru, County, 5. Nĩ ũtongoria ũrĩkũ ingĩkorwo ndĩ naguo wa kwĩyenda atĩ tũtikongerere ajumbe nĩgetha mahote gũcabu andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Yagĩrĩire. That's why I voted that. Second, Kiambu rĩ, yonaga mbunge 7. Ngĩmwatha nĩ ũrenda kura cia Central werĩ. Eh? Twacoka tũmaime chance ya itĩ icio rĩ, tũkũmaima nĩkĩ? CDF nĩ yongagĩrwo mbeca. Ngiuga na we ũrĩ tũngĩabinga nĩkĩ? You see, because I'm not a sycophant. Oh, yeah. Na reka ngwĩre, na nĩkĩo ngwĩraga maũndũ merĩ. Niĩ ndigarĩtie kwaria ma na gũthiĩ kwa mwathani. Eh? No nayo menyage hingo ya kũgethwo ndũĩ nĩrĩ. Ithuothe tũhana mbembe igũkũra mũgũnda. Tũgethagwo rĩrĩa Ngai eka atĩa? Ekwenda. Let's do things. Na ndũkanoke ũnjĩre atĩ ũhonokete mĩaka 40 koguo nĩ ũgathiĩ matu-inĩ. I'm sorry, you will not go. Ũgategemea ũkĩoywo ũkĩgethwo rĩ? Ũgakorwo atĩa? Ũgakorwo ũhana atĩa? Oh, yeah. Ũgakorwo wĩ wa kũimpeach arĩa angĩ na njĩra ya mahĩtia. Ũgakorwo ũgĩkua Bibilia gũthiĩ wa kuoya kanitha tũindo. kũhunjia. Tondũ naguo kũhunjia Kĩmani rĩ, na kĩhumo ngwĩre rĩ, ibuku rĩa Ngai riugĩte, nĩ rĩba ibuku rĩa Ngai mũno. Reka wĩtĩkio waku ũtwarane na ciĩko kĩ? Ciaku. Reka ũndũ wĩtĩkio waku kĩhumo. Ũguo aragia haha ũkaheo gĩtĩo nĩ andũ rĩ, andũ nĩ makuonaga nja makauga haya haya haya, ũyũ nĩ kĩhumo, ũyũ nĩ kĩhumo. Nĩ mekũrora tũmĩtugo twaku rĩrĩa wĩna kũu nja. Tũtũ nĩ twa kĩhumo ũrĩa tũĩ, ũrĩa ũthiaga na Bibilia, kana nĩ kĩhumo ũngĩ. Makauga aca, ũyũ ti kĩhumo ũrĩa Kenya, ũyũ nĩ kĩhumo fake. Tareke ndeto ĩno no tũkũmĩtĩtĩrithia yegemainie na ndeto iria ciaragio gũgacoka kũhana ta itararũmĩrĩrwo. Na maũndũ maya Kĩmani marũgamĩtie bũrũri ũkarũgama. Biũ. Nĩ tondũ wa arũme aya. Erĩ. Tondũ bũrũri ũyũ ũkirĩte nĩ tondũ wa Ruto na Gachagua, na bũrũri ũyũ wĩna andũ makĩria ma mirioni cigana? Is it 52? 50, andũ makĩria ma 50. Mirioni makĩria ma 50, ũkarũgama nĩ tondũ wa arũme erĩ maheirwo kura nĩ andũ. Ndeto ĩno ĩgũtiga bũrũri ha? Tondũ matukũ nĩ ngũrĩrĩ maninagwo nĩ gũkĩa na no marathiĩ. Okay, tũgĩthiĩ na mbere, no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kana kũrĩa kwa Twitter, kũrĩa kwa X @KamemeTVKenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Nĩ ngũka na mbeca kũhĩtũkĩra *317#, *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ ithano nĩguo ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra kĩmatĩka gĩkinya 500,000. *317#, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano, o box ĩna kĩndũ na wahota kwĩhotanĩra. Twĩkĩrie, nĩ tũroka, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. You don't know what they do to girls like you. I think he's having an affair. Nakujua vizuri sana, na najua mdosi wangu vizuri sana. Hawe